Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Arimũ 500,000 rĩ mangĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ wa SHA ũrĩa ũtararuta wĩra already, gũgũkorwo kũhana atĩa? Na angĩkorwo ndũngĩhota kũmanage kĩndũ kĩnini, ndigwĩciria ona ũngĩneo kĩndũ kĩnene ũkũhota kũmanage. The issues you raise are legitimate issues and we are listening, we are taking notes, we are navigating. Arutani gũkũngũĩra mũthĩ wao makĩũria thirikari ĩrũmbũiye mĩtũrĩre yao ya wĩra. Andũ ana gũkua kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema Narok. Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Mimi nawauliza watu wa Meru, Wale watu wanatupigia makelele mingi. Ũteti gũthamaka kanitha-inĩ wa Meru kũrĩa President Ruto aima. Riboti nĩ ya mwanya, tũrarora marĩa mokanĩte na waramia wa barabara ya Keno gũthiĩ Marua. Kana cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Njikĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũharĩrĩria. Niĩ rĩtwa rĩakwa Ngetĩka wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya Cieko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ arutani nĩ maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari makĩenda mĩrutĩro yao ya wĩra kũrorwo werũ. Makĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra arutani thĩ yothe kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa ũrigiti kũrĩ kambuni iria imeheaga ũtungata ithenya-inĩ rĩu, no makiugĩte mekĩrwo mũbango-inĩ wa SHA ũrĩa maigĩte a Kenya nĩ maraginyana magĩetha ũtungata. No tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Macewandia wa Mũrĩithi aratarĩria mwena wao thirikari nĩ ĩrĩire arutani atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra ona nĩ ũndũ wa itemi rĩao kũrĩ bũrũri. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani thĩ yothe rĩgĩtabanĩrio kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani, Nairobi. Ciama cia arutani, anyiti itemi ona thirikari metĩkanĩirie nĩ wĩra mũritũ ũrutagwo nĩ mũrutani. Arutani makĩenda thirikari kũmarorera mĩrutĩre yao ya wĩra ĩrĩa nĩ vamwe na kuongererwo mĩcara na kũgacĩrithĩrio kwa mũbango wa marĩhi ma ũrigiti. Teachers are the ones who prepare all professions. They nurture critical thinking and creative thinking. They develop citizenship through civic preparation. They sharpen talents of our youth, preparing them for the future. To achieve maximum benefits for teachers and the teaching fraternity, the government has to continue putting interventions to enhance collaboration, improve quality teaching and learning, and make teaching attractive as a profession to compete in the market. Thirikari ĩkiuga ĩrĩ na mũbango wa gũkorwo yandĩkĩte arutani 116,000 gũkinyĩra mwaka-inĩ wa 2027. Ĩranĩire kũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arutani amu nĩ itemi inene manyitaga ũkũria-inĩ wa bũrũri. The issues you raise are legitimate issues and we are listening, we are taking notes, we are navigating so that we get the best possible solution to all the challenges that we have. Ona gũtuĩka kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, arutani aya maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari makĩenda kĩgĩna kĩongererwo kũrĩ kambuni iria imaheaga ũtungata wa ũrigiti ithenya-inĩ rĩa matukanĩro mũbango-inĩ wa SHA ĩrĩa riboti ciayo itarararia mũingĩ toro nĩ mathĩna marĩa mamĩthiũrũrũkĩirie. Arimũ 500,000 rĩ mangĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ wa SHA ũrĩa ũtararuta wĩra already, gũgũkorwo kũhana atĩa? Na angĩkorwo ndũngĩhota kũmanage kĩndũ kĩnini, ndigwĩciria ona ũngĩneo kĩndũ kĩnene ũkũhota kũmanage. Ũguo nĩ tũrehoya tũikare o mũbango-inĩ wa Minet, na twaikara Minet onakorwo ti njega rĩ, nĩ better than nĩ njegega gũkĩra gũkorwo tũtwarĩtwo SHA. Kama ni hii medical coverage yenye president anasema anaweza peana Kama ni ION Minet, wapewe pesa enough, pesa ambayo inatosha, ndio tuweze kupata zile services zingine zenye hospitali wanakataa. Maya mokete ciumia nini thutha wa arutani 10,000 gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa merĩirwo atĩ maũndũ mao mararorota iria rĩrĩ riko, na rĩu kĩrĩa arutani aya metereire nĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro ici, makiuga gweterera ti kũinaina. Muthi wa arutani ũgĩkũngũĩrwo thĩ yothe, thirikari nĩ ĩranĩire kwethera kĩhonia mathĩna marĩa makoretwo marigicĩirie rũhonge rwa ũrutani na makĩria arutani a junior secondary. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Thirikari ya kaunti ya Narok nĩ yathanĩte mĩkawa yothe ya taũni ya Kilgoris ĩhingwo kwa ihinda na biacara ciothe cia kũrĩra irio kaunti ĩyo irũgamio kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa gũkinyagia rĩu ũrerĩkana ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 4, gũkũ nayo namba ya andũ othe arĩa marorĩte mũrimũ ũyũ ĩgĩkinyia andũ 35 kuma Jumatatũ tarĩki 29 mweri-inĩ wa 9. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok Lucy Kashua akĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde aigĩte mũrimũ ũyũ ũtuthũkĩte mĩena ĩtiganĩte ya taũni ya Kilgoris na wadi-inĩ ya Shankoe na Rogorian. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrerutanĩria kũhĩtana naguo mbere ya ũtambĩte makĩria kumana na mũtuthũko ũyũ. Rĩu kũrerĩkana thirikari ya kaunti ya Narok nĩ yambĩrĩirie kambĩini cia gũbundithia aikari a matũũra matiganĩte ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ oro hamwe na njĩra cia gwĩthema naguo na ta gwĩkara ũgĩthambaga moko mahinda kwa mahinda. Tuko na mkurupuko ama outbreak ya ugonjwa wa kipindupindu cholera katika sub-county ya Transmara West, sana sana katika ward 2 Kilgoris na Shankoe na part of Transmara South Olgorian ward. Hii ni shida ambayo imeanza sasa, wiki moja imeisha tangu Jumatatu ya wiki hii tulipata kesi ya kwanza, na tangu siku hiyo hadi wa leo tumeona wagonjwa 35 katika hospitali yetu ya Transmara West Sub-County Hospital. Na kuendelea mbele, tunaendelea kuhimiza community zetu kwa hizo wodi 3 waendelee kuimarisha afya katika jamii zao kwa kubaki wasafi wakati wowote, kunawa mikono, na hata wakiwa wagonjwa waweze kwenda hospitali ili waweze kupata matibabu. Tumeelezewa na mwofisa wetu hapa kwamba hawking ya chakula ama kutembeza chakula kwa mitaa katika kaunti mzima, tunasisitiza kwamba hadi ugonjwa ukue control isimame kwanza hawking kabisa, hata isimame ishe kabisa. Na tunajua community yetu ni community ambayo inapenda sherehe mara mingi. So pale Kilgoris being the hotspot, mambo ya sherehe kwa sasa hivi, kwa sababu tunaweza pata maambukizi katika masherehe kwa sababu ya maybe kutoweka environment mzuri ya maji ama vyakula, mambo ya masherehe. Na tukithi na mbere ni ati President William Ruto athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango o wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere. President augĩte atongoria aya mararia maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, akiuga no ũteti marahũra kuma rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa St Mary's AIPCA Kathelwa kaunti-inĩ ya Meru kuria President William Ruto egwikinyĩtie na aheana ciringi mirioni 10 cia gũteithĩrĩria waki wa kanitha rĩgarũrũkire na gũtuĩka kĩwanja kĩa ũteti thutha wa President gũikĩria atongoria a mũng'ethanĩro mĩguĩ mĩrũrũ ya kĩũteti. Kwa sababu kuna watu hawana kazi ingine ya kufanya, kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi baada ya mwingine, Januari mpaka Disemba. President acambũranĩirie atongoria aya na ciugo ciake akiuga matirĩ hakiri kana kĩoneki o gĩothe na kĩrĩa maithĩrĩtie mũno nĩ inegene na kwaria maũndũ ma tũhũ na matarĩ na kĩene. Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote. Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, Kuongea mambo ya bure. Tiga kuga one term na Ruto must go, president augite mung'ethanĩro ndũrĩ na mũbango o wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere, na no mahinda mao marananga rĩrĩa maratuĩkania ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Kama ni mtu ni panganga tu, mtu ya kuongea hewa, sijui one term, Kasongo, sijui nini must go, hiyo ni mtu kumbavu. Hana mbele, hana nyuma, hajui barabara inajengwa namna gani, hajui kanisa inajengwa namna gani. Na akigathĩrĩria munini wake Profesa Kithure Kindiki, president augĩte nĩonire wa kũmũteithĩrĩria wĩra, agĩthing'ĩrĩria munini wa president wa hau kabere gũtirĩ wĩra aithĩragia. Huyu muungwana, wacha niwaambie, anaelewa mambo, anaelewa barabara inaelekea wapi, anaelewa mambo ya stima, ananisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Wale wengine ni panganga, kelele, sijui nini, bure. Rais ni fire, si fire. Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee? Wacha nione wale anasema Rais Ruto aendelee jameni. Hĩndĩ o ĩyo ambunge kuma kaunti ya Meru maugĩte matikuma president ikuhĩ, makĩmwĩra ona arĩa mararegana na ũtongoria wake Ngai nĩamahumbĩte maitho na makamũikĩria kura matekũmenya. 2027 Mungu wale wapinzani wamefungwa macho, hata hawatajua wakati wanaenda kupiga kura watamwekea rais kura wakiwa hata hao wako hapo. Usifikirie hapa wale watu wa kuongea, watu wa sarakasi, watu wa vitimbi hawana mizizi katika ile eneo. Huyu jamaa alipatiwa kazi kama deputy president. Wakati wa shida mtu ni wa talk to TikTok. Kazi yake ni kusoma TikTok na kuandika messages na kufanya mambo mengine yaeleweki. Aethero igachagua baba au. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kuoya kanya gaka kwĩyandĩkithia ta aikia a kura thutha wa riboti cia komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kuonania namba nini cia wĩyandĩkithia ũyũ arĩa rĩu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Mwandĩki witũ Dan Chege nĩ atũharĩrĩirie riboti kuma mĩena ĩtiganĩte ĩrĩa andĩki a kura kana wĩyandĩkithia wa kura ũrathiĩ na mbere. Thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhũra cabi wĩyandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ, namba nini ya andũ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwĩyandĩkithia, ũndũ ũrĩa woetwo na ũritũ mũnene nĩ atongoria kuma icigo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ President William Ruto ũrĩa ũrĩtie andũ metĩkĩre kuoya kura amu nĩcio cikamateithia gũtua matua ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Kaunti-inĩ ya Lamu, atongoria a mwena ũcio matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Shar Nizar nĩ matetetie aikari nĩ ũnyihu wa andũ arĩa mareyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Katika watu 1,100,000 mtu mmoja ndio anamkata kura. Oroho akĩũria komishoni ya ithurano magathike ceceni ici cia wĩyandĩkithia harĩ wodi o wodi kũrĩa mũingĩ ũkũhota kwamũkĩra ũtungata ũyũ na ihenya. Kwa hivyo sisi tunamuomba Fahima, Mheshimiwa Fahima, unajua logistics za Lamu. Mainland kutoka hapa kwenda huko ni shilingi 1000. Tunataka vituo viregeshwe kama vile zamani. Nake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ David Maraga akĩaria arĩ mwena wa Kisumu nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie meke ũguo amu mwaka wa 2027 wakinya mateyandĩkithĩtie ona manegena ũgakorwo arĩ wĩra wa tũhũ matarĩ na kura. Kura ndio silaha yako. Tarehe 2027 kama una kura ni kuzungumza tu bure na itasaidia mtu. Kwa hivyo vijana na hata wale ambao wamepoteza kura, tafadhali rudi mujiandikishe kwa wingi. Nake mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa President William Ruto Faruk Kibet arĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Malava ndanatigwo na thutha na kũria komishoni ya IBC ĩtĩkĩre kũrehe ceceni cia wĩyandĩkithia hakuhĩ na kũrĩa mũingĩ ũrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi ũrĩa kwagĩrĩire. Mimi nataka kuuliza IBC, wamefungua nafasi ya registration lakini wameweka umbali na wananchi. Ukiweka constituency na mtu anatoka kule South Kabarasi kufika hapa itakuwa ni ngumu. Nataka serikali iweke pesa, ikiwezekana watu wachukulie registration katika mahali wanapigia kura. Atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi onao nĩ moete ikinya rĩa kũũria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũnyita itemi wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ wa kura. To the young people of Kariobangi, tunawaambia hii ni wakati ya kuchukua kura. IEBC wamefungua, kila mtu aende achukue nini? Silaha yako. Silaha yetu ni nini? Ni hiyo kadi, si ndio? Tusipochukua kura hatutakuwa tunasema tumechoka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Nĩ ngatho Dan Shege. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyeherania na ũteti wa ngayũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩguo gwĩthema kũhũrithania mũingĩ wa ituri ngũrani cia bũrũri nĩ ũndũ wa ũteti wa kwĩmathĩra ngumo iturwa-inĩ cia ũtongoria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ minista wa wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui arĩ kanitha-inĩ wa ACK hĩndĩ ya ngucanio. Kinyanjui akiuga thayũ nĩ ũrĩ goro kũrũmĩrĩra thayũ nĩ ũrĩ goro ũkĩringithanio na njatũkano na ũhũthũ wa kũhunjia muku na rũmena kũrĩa kũracoka gũcũngĩrĩria mbara cia kĩndũrĩrĩ. Minista ũyũ arĩtie ici thutha wa kũneana mũcango wa kĩmanjĩka kĩa mirioni 2 kuma kũrĩ President William Ruto na 950 kuma mũhuko-inĩ wake. Mweke ũyũ wa mũcango akĩũhũthĩra kũiguithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire kwarahũra wonjoria wa bũrũri. You want to be an MP, you want to be a president, but don't be a president at the cost of your people or your country. The seeds of hate are easy to plant, but very difficult to uproot. It is very sad that we hold an election and for the next 3-4 years, we are still talking about elections. Then in the next 2 years, we are talking about the next election. So if we continue with this excessive politics, then our country is going to be left behind by our neighbors around here. Katha cia mwanya na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe ihũmũka ritũ rĩa mbere. No tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Ndingeva ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyithieria nigo mombute wira angikorwo te mutu wa Joy Max Fins ona kaba ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau we no thuri yote mwene guku ni andu i pore retira mutu guku ngeciregia gwa Kiprotich ona kiro thuri no andu mane mutu utari wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Aria maregire Joy Maxi. Ndos tiga korakara nikumenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ mirioni 1, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nikinyaburo ciana kwini itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũirigĩire wega, ciĩna rĩndĩ taitũ, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ciumia-inĩ igĩrĩ ciũkĩte bũrũri wa Kenya wahota gũkorwo ũgĩkũrĩrwo maitho nĩ wagi kana ũkunderu wa ndawa itiganĩte, arĩ hamwe na ndawa cia kũnina ruo, cia kansa, cia kũhaica thakame, HIV and AIDS, igũrũ rĩa ndawa cia mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ kumana na thĩna ũyũ, mathogora ma ndawa mekwambatĩra na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 50, na ũndũ ũyũ wahota gũcũngĩrĩria ikuũ a Kenya makĩremwo nĩ kũhota kũhonia marũrũ ma mĩrimũ. Gĩtongo wa Wambui nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa endia na anyagia a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ KPDA ĩcorete mbica ya bũrũri mũrwaru wa Kenya no ndũrĩ na ndawa. KPDA yugĩte gũkinyanagĩria na rĩu mĩthemba ya ndawa makĩria ma 21,000 na iria ihũthĩkaga na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciahingĩrĩirio kũingĩra bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ thĩna mũnene kuona ndawa 8 harĩ 10 iria ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ ciumaga nja wa bũrũri. Ciumia igĩrĩ ciũkĩte bũrũri ũkũrĩirwo maitho nĩ wagi kana ũkunderu wa ndawa itiganĩte, makĩria ndawa cia kũnina ruo, ndawa cia kũnyihia morũrũ ma mũrimũ wa kansa, cia mũrimũ wa kũhaica gwa thakame, mũrimũ wa HIV na oho cia mũrimũ wa malaria. Ũũ nĩ kuga atĩ arwaru milioni 1.5 arĩa mena mũrimũ wa cukari, arwaru milioni 2.2 a mũrimũ wa kũhaica thakame, arwaru 82,000 a mũrimũ wa kansa na arwaru milioni 1.4 a mũrimũ wa HIV othe me hatĩka-inĩ ya kwaga ndawa iria mahũthagĩra hakuhĩ o mũthenya, ũndũ ũrĩa wahota kũhomia mĩĩrĩ yao oro hamwe na kuongerera namba ya ikuũ bũrũri-inĩ. Na kumana na ũkunderu wa ndawa ici, arwaru aya no nginya macoke mĩhuko-inĩ yao kuona mathogora ma ndawa mekwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 50 harĩ igana. Kwa mũhiano, ndawa cia mũrimũ wa cukari iria iraumaga gatagatĩ ka 4,000 nginyagia 6,000 ciahota kwambatĩra nginyagia 9,000, na cia mũrimũ wa kũhaica gwa thakame ihambe kuma 2,000 nginyagia 4,000, ũndũ ũrĩa nĩ mũtino mũnene kuona ici nĩ ndawa mũrwaru ahũthagĩra o mweri. Ũndũ ũyũ oho nĩ ũkũinainia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ kuona makĩria ma nduka cia kwendia ndawa 12,000 hamwe na kiriniki 6,000 nĩ ikũhinga mĩrango yao nĩ kwaga ndawa cia kwendia, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria akenya makĩria ma 20,000 gũte mawĩra mao, ũndũ ũrĩa ũgũcokia bũrũri na thutha, na oho kuongerera thabarĩ cia akenya magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani nja wa bũrũri. Nĩguo bũrũri ndũgakinye haha, KPDA yũrĩtie thirikari yeherie mũhĩnga ũrĩa ũrĩ ho wa kũrehe ndawa makĩria ma mĩthemba 21,000 kuma nja wa bũrũri, nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtigĩrĩre nĩ yagathĩka mĩtaratara na mawatho ma kũgitĩra kĩhoto kĩa mũkenya o wothe gĩa kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Na oho President William Ruto aingĩrĩre nĩguo ahonokie bũrũri kumana na thĩna ũrĩa ũrĩ mbere itũ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Kwaga ũguo, bũrũri wa Kenya ũrĩ hakuhĩ kũinainio nĩ kũgwa kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, mamirioni ma mĩoyo ya Kenya ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũthira, na oho marĩhi ma kũgũra ndawa makĩambatĩra ona makĩria o rĩrĩa Akenya marakaya nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga riboti ya kĩeha. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma bamĩrĩ 300 iria citakinyĩirwo nĩ tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ma Thihakĩrũka mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩka thutha wa thirikari kũheana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 30 nĩguo gũkinyanĩria ũtambia ũyũ mũingĩ wa gũkũ, ũkĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ na kuga rĩu nĩ mekũhota gũthomithia ciana matarĩ na thĩna oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao matagweterera magetha maria mumanite na mbura. Theuri wa Mbogo nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũthia makĩria ma bamĩrĩ 300 iria itarakinyagĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma ma Thiha kĩrũka mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩ itanyĩtwo gũteithĩka thutha wa rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Tarda kwĩhana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 30 iria ikũrĩkia tabarĩra ĩno. Customers angĩ 300 nĩgetha rĩu tũkorwo twĩna mĩciĩ homesteads kana households 500 arĩa megũkorwo makĩheo maĩ ma kũrĩma all round the year kana mwaka ũrĩ wothe. Tũra expect atĩ project ĩno nĩ gũteithĩrĩria arĩmi aitũ gũkorwo makĩongerera irio ciao iria maragetha, makĩria irio cia kũrĩa. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akĩũria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu na ng'ombe cia iria nĩguo mone umithio, kuona rĩu matirietagĩrĩra maĩ ma mbura nĩguo mahande na magethe. Makorwo makĩrora ũhoro wa ũrĩa makũiyũkia ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa wĩtagwo agribusiness, nĩgetha matigakorwo makĩrora oro irio cia kũrĩa, no makorwo makĩrora pia ũrĩmi wa irio cia kwendia. Nĩ kũrĩ na irio thikũ ici irarĩmwo thĩinĩ wa kamũgũnda kanini na igakorwo irĩ high yield kana ikĩruta magetha maingĩ na igakorwo irendio mbeca nyingĩ makĩria mũno horticulture. Mũingĩ naguo ndũnatigwo na thutha, na makĩria arĩa mateithĩkĩte na maĩ maya makiuga matietagĩrĩra mbura yure nĩguo mahande mĩũngũrwa ya matunda na mboga, kuona marĩ na maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Teithĩkĩte mũno na ta makĩria niĩ thaa ici twĩna chairman nĩ tũhandĩte mĩũngũrwa, niĩ ndĩna 450 biribiri hoho na nĩ hĩndĩ ciĩna itunda rĩa mbere. Akoretwo na ũteithio mũnene tondũ kuma mwaka ũcio wa 2011 twekĩrĩrwo maĩ maya nĩ tũhotete gũkorwo ona kũrĩa tũhandĩte tũhũa rĩrĩa kũhiana ta rĩu twekĩra mũberethi tũgaitĩrĩria tũhũa twitũ na tũgateithĩka mũno. Aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ mekwĩyũmba na ikundi nĩguo makahanda mũthemba ũmwe wa irio kĩmera kĩmwe na gwetha thoko marĩ hamwe. Mĩtũrĩre itũ no ĩcenjie mũno tondũ rĩu tũrĩ thĩna-inĩ rĩ na tũtirĩ na mbia cia gũtũigana rĩ, twendia matunda kana indo icio ingĩ ciothe rĩ nĩ tũgũteithĩka na nĩ tũkũhota ona gũthomithia ciana citũ. Nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa gũkũria kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa thoko, tũngĩgĩkũria nyanya rĩ nyingĩ biũ rĩ, haha nĩ tũkũhota gwetha thoko na nĩ tũkũhota Kũhũnia andũ ona arĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho, twambe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, Yeah. because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino. Maino, Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford Kibet anakwenda, Marcus Rashford Kibet anapiga kule cross ndani, ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial star 811 star 404 hash to get Manu as your skiza team. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Kada cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya Tusker no ĩthiĩte na mbere na gwetha ũhotani wa mbere kĩmera gĩkĩ na Toshi kuona ndĩnahota kwandĩkithia ũhotani ĩgĩthakĩra mũciĩ na Shabana thutha wa kuma draw ya gũbungana na mbaũ 1-1. Harĩ maumĩrĩra mangĩ timu ya Gor Mahia nĩ ĩgĩire na ũhotani wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kũhota timu ya KCB na mbaũ 1-0. Mbaũ ĩno ya mũmwe ĩrĩa ĩheire Kogalo ũhotani na points 3 cia bata ĩbungirwo nĩ Felix Oluoch ndagĩka-inĩ ya 61 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ na yandĩkithia goal nginyagia namba 3 na points 6 thutha wa ngucanio ya raundi ya 3. Harĩ maumĩrĩra mangĩ timu ya Ulinzi Stars ĩhotire mũciĩ-inĩ na mbaũ 2-1 nĩ Mara Sugar gũkũ Police ĩkĩambũra APS Bomet na mbaũ 1-0. Tulitamani sana kushinda hii mechi ili wakati wa mpumziko hii ya dirisha radha kipindi cha mapumziko ya FIFA tukirudi tuwe tuko pale juu, lakini haijafanyika hivyo. Tutazidi tu kupambana pale kwa mazoezi ili tuone ni vipi tutarekebisha hayo. It's clear that we had chances, but sometimes you have to be satisfied, you know. The fact that we've taken the 3 points, it's okay, but we will have to improve, as I've always said. In the final third, where we are able to create chances, sometimes it's difficult to create chances, but if you're able to create chances, we must be clinical in that area, and that is an area we have to improve. Rigi nene ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu ya kĩmera gĩkĩ nĩ ĩracokereirie na kũrathakwo ngucanio inya iharo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Harĩ maumĩrĩra ma ngucanio iria irathakirwo arĩ timu ya Zite Queens ĩrahotire Kispent Queens na mbaũ 2-1. Kayole Starlets ĩrahotirwo mũciĩ-inĩ na mbaũ oro 2-1 na timu ya Police Bullets. Nayo Kibera Sacco Women ĩranyitirwo mũciĩ-inĩ draw ya kwaga kũbungana na timu ya Ulinzi Starlets gũkũ Trinity Starlets ya Archbishop Josam Kariuki ĩkĩambũra Kisumu All Starlets na mbaũ 4-2. Tunajua tunakuja kuwin but kwa bahati mbaya tume lose na bao 1, Na uchungu sana ni that zilikuwa on goal, but tulikuwa tumejiprepare vizuri, ingawaje tulianza pre-season late, but na believe that leo tumecheza vizuri, and especially second half wasichana wameamka kidogo, and also sub zetu zimework. Tulitarajia itakuwa ngumu cause nimekuwa na team siku 4 kwa mazoezi, so una try kuintroduce kitu mpya, kitu yenye haijakuwa ikifanyika, so by time najua itakuwa sawa. So ukiangalia kama tuko na 4 weeks, after hiyo 4 weeks hatakuwa na excuse zingine tena, tutakuwa chaka na team enough time ya kuweza kudeliver. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona cihanda wega thaa 3. Kwa ndagĩka ĩno tũgũkorwo tũgĩgĩtiga moko-inĩ mathaka ma tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.